Arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri wa kanjũ ĩno Mukoa Anangwe, Ahmed Sheikh Karen Kerubo na Joel Kamau na kwandĩkithia ndũmĩrĩri magĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa wabici. Anaya maracukĩrwo ũhũthĩri mũru wa wabici na njĩra ya kwandĩka wĩra Brian Ouma mũgarũ na watho, makĩagarara itua rĩa igoti rĩa kũregana na kwandĩkwo kwa Brian Ouma arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kwa ihinda. Rĩrĩ University wa Nairobi ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Amemba na akanjũ a thukuru ũyũ nĩ maikĩtio ngono nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC magĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa wabici, kũrĩa mandĩkithirie wĩra Brian Ouma ta mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o university-inĩ ĩno mũgarũ na watho, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa macukĩirwo arĩ hamwe na kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho. Under the said section 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act that deals specifically, and if I may read, abuse of office. It must be an office. Your Honor, there is no office under the University Act, under the University of Nairobi Charter, called the member of the council. There is no such office. The Ministry of Education revoked the council's chair and came back to his position by virtue of a court order through the Constitutional Court. But the same was not satisfactory to the Ministry of Education, where the chair members' positions were revoked and regazetted them to different universities. So the whole scenario is about removing the council members and the chair from the University of Nairobi. Daniel Brian Ouma nĩ acukĩirwo gũkorwo egwatĩire indo cia mũingĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 32.4 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2015 nginyagia mwaka wa 2025 arĩ mawĩra-inĩ ngũrani ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa university no gatagatĩ ka mangĩ, mawĩra marĩa erĩtwo ndakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo arĩ namo. Since the persons before you have been submitting to the EACC without any filler, it is only just and fair that this court delays in making them accused persons by the fact of them plea taking. We pray, Your Honor, that this application finds favor before you. Ona kũrĩ ũguo, University ĩno nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kũregana na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio igũrũ rĩgiĩ thukuru ũyũ, makiuga no ĩreka wega guoka nĩ mathomo, no ĩndĩ nĩ maracokio thutha nĩ macira marĩa marĩ igoti-inĩ mamĩgiĩ, thirikari nene kwaga kũmĩnengera mbeca iria ithukĩirwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. It deals with abuse of office. Oho nĩ mareganĩte na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno akoretwo agĩtua matua ategũkuruhania memba kanjũ ya thukuru ũyũ, makiuga matua marĩa makoretwo magĩtuo nĩ amemba kanjũ ĩrĩ yothe, makiuga Vice Chancellor na mũnini wake mandĩkirwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona nĩ marũmĩrĩire makinya mothe marĩa magĩrĩire makĩmandĩka. It deals with abuse of office. University ĩno nĩ yũrĩte andũ arĩa maramĩingĩrĩra na njĩra njũru matige, na kanjũ ĩno ere kwĩruta wĩra wayo tekwenderio guoya, na kũngĩkinya no nginya amemba kanjũ ĩno mabutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Na rĩu President William Ruto gũkorwo ahagũkĩire ũnyiti mbaru kuma mabũrũri ma irathĩro arĩ hamwe na China nĩ ũndũ ũrurumũrĩte ciũria na gwĩkĩrĩra nganja harĩ ndũgũ ya Kenya na Amerika ĩrũgamĩire. No kũringana na amwe a athathaũri a maũndũ megiĩ mwathanĩre na ũteti, maugĩte ũyũ ti ũndũ ũbatiĩ kũhahũra a Kenya, makiuga Ruto arĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire harĩ kũhang'ĩra mabataro ma Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ ona wagagu wĩgiĩ morũrũ marĩa mangĩyumĩria Kenya ĩgĩtiganĩria ngwatanĩro ĩrĩa ĩthondekete kwa ihinda iraya ta Amerika ĩkĩhang'ĩra ũkũria na ũthii wa na mbere. Ties with China, including key national security partners. Just last month, President Ruto declared that Kenya a major non-NATO ally
and China are co-architects of a new world order. Mĩario ya maseneta kuma bũrũri wa Amerika makionekana kũrarakwo nĩ ngwatanĩro ya hakuhĩ ya ica ikuhĩ gatagatĩ ga bũrũri wa China na Kenya nĩyo yarurumũrĩte ciũria cia harĩa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire na kana he ũgwati ũrĩ ho na ũrĩa President William Ruto aronekana kũmatia ngwatanĩro yake na China. No kũringana na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti hatirĩ mahĩtia Ruto ekĩte, no mabataro ma mũingĩ wa Kenya araiga mũhari-inĩ wa mbere ũndũ ũrĩa atakoretwo abacĩrĩire kwa ihinda. Nĩ ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũndũ wa mwanya atĩ Ruto nĩ arathiĩ kũu, niwe ũrarĩ wa mwanya tondũ nĩwe waregire ku understand interest ciake nĩgetha ahotane gĩthurano, akĩambĩrĩria gũcambia guoko kũrĩa arĩaga nakuo. Nakorwo Ruto nĩ ambĩrĩria gũtũbanga gũciarwo nĩ ambĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro atũbange tondũ ithuĩ tũrĩa mũtumia wĩtagwo Kenya kwa Amerika no tũthire kũhoya ũraro. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mwathanĩre Professor Peter Kagwanja augĩte Ruto tiwe president wa mbere kũhũgũkĩra China, akiuga tabarĩra iria arabatara gũkinyanĩria nĩcio mũtindĩkĩrĩirie kũrora irathĩro na gwĩkĩranĩra ngirimiti ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte ta cia ica ikuhĩ. Ruto gũcoka China ti kwenda arendaga, nĩ atĩ ndangĩhota gũkirĩra China tondũ nĩ yakĩte reri na tũrenda reri ĩno ĩrĩke kinye Maraba nĩgetha nake Museveni harĩa ambĩrĩirie tondũ yake nĩ ambĩrĩirie inyitane, yanyitana na ya Museveni nake mũndũ gwĩtwo ũyũ wa Congo nake nĩ ambĩrĩirie yake. It is not in the interest of President Ruto to look east or west. It is in his interest to look forward. But as he look forward, he must take care of the interest of our allies, traditional allies, and also take care of the interest of our new development partners. Wagagu ũrĩa ũkoretwo ho nĩ morũrũ marĩa ngwatanĩro ĩno ĩngĩcũngĩrĩria, no kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Amerika tiguo bũrũri ũrĩa wĩna hinya mũnene kuona mabũrũri mangĩ nĩ mahotete kwĩhanda na njĩra itiganĩte kwa mũhiano kĩmbeca na kĩmbirarũ, mabũrũri makionekana gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri marĩa maramarehera ũguni. It's not about the east and the west. It's about who controls one, data, two, who has better nukes and who can fire those nukes at any time. And those people are the characters that we will fear the most. Gĩtumia kĩu gĩtagwo Amerika to nginya tũtinda tũkĩaria ũhoro wakĩo gũkũ Kenya. Twambe twarie ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩtũma kĩratũmire tũthiĩ China na kana Ruto nĩ arĩ ũndũ aratũteithirie naguo tondũ nake aragĩrĩria ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Kenya. Rĩu gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ ũngiuga wĩna monopoly over the economy, monopoly over the military and monopoly over geopolitical alliances. Tondũ mabũrũri mothe nĩ mebangĩte. No na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ ona rĩtana kũrĩ itarũ iria irĩ mũhuro-inĩ arĩ nĩ hamwe na Africa, Latin America na Asia rĩa kwĩhanda wega nĩguo gũkorwo na uge matua magĩkinyanĩrio nĩ itarũ ingĩ. It is only the global south that has the numbers. Yes, so we have the numbers. So if we can bring our numbers together and chart a way forward as a one voice, just the way we did during the UN tax reform in 2023. We live in a world where the world order is changing. It'll take about 5 to 10 years for it to settle down. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mwĩkũĩrwo wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Philip Aroko nĩ arekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi 300,000 thutha wake gũkorwo ahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe kanya mwena wa thitango mweke wa gũthuthuria ũrĩa akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũtigaire Charles Ong'ondo Were. Ona gũtuĩka mwena wa thitango nĩ kũhoete igoti rĩmongerere thikũ ingĩ 7 nĩguo kũrikĩrĩria kana kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao, mũcirithania Irene Gichofi nĩ areganĩte na ihoya rĩu. The applicant confirms that the respondent has indeed been cooperative with the investigators
and as he has stated, and that is definitely a win for him. I will allow the applicant to continue with their investigations so far as the respondent before court is concerned. However, the same will continue when he is not in custody unless he is unable to meet the following conditions. 1. The respondent to deposit a cash bail of 300,000 shillings with two contact persons, one of whom must be a close blood relative. 2. The respondent to deposit his passport with the court pending the currency of this matter. 3. The respondent not to travel to Homa Bay County, being the home county of the deceased and his home county, during the pendency of this matter. 4. The respondent not to contact family members or close relatives of the deceased during the pendency of this matter. 6. The respondent not to contact any of the suspects or respondents who have so far been arraigned in court during the pendency of this matter. So far we have 12, including you, so the 11 remaining, don't contact any of them. The respondent not to interfere in any way with any piece of evidence or witnesses, all potential witnesses in this matter. 7. The respondent to report to IO every 2 days or any other time the team of investigators may require him, and he should do so without hesitation. 8. The respondent to furnish the investigators with any piece of evidence or witness that can assist in unearthing the truth behind the shooting. Summation will be on 3rd of June to confirm the outcome of investigations. Ngatho muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ no tukuhumuka oro ringi twina riboti makiria wona twacokereria ari ni hamwe na maria tukuhariirie iharo-ini citu ndugathenge mitambo-ini. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie.